Thank you mũrori nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ no tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Itanarĩkania na Nyambura kĩambia twĩrange tũmaũndũ tũigana ũna. Nyambura, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo your brother arĩ mũrwaru, we nĩ ndĩraririkana nĩwe ndakorire agĩikara gwaku nyũmba. Nĩ mathĩna marĩkũ wahĩtũkĩire harĩ we mwena wĩgiĩ nginya mbia nginya kĩ nginya maũndũ marĩa hihi wonaga nĩ makũritũhagĩra na njĩra nene? Hĩndĩ ĩyo twaikaraga nake atarĩ tũtahetwo ũteithio nĩ andũ a Njata TV, nĩ twagereire maũndũ-inĩ maritũ mũno, tondũ rĩu kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ kĩrĩa ndahetwo mũthuri wakwa arĩkia gũkua. Na rĩu thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩtia mũndũ mbeca, ngĩmwĩra o hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakinyanĩria rĩ, nĩ ngakũrĩha nĩgetha hote brother yakwa kũmũtungata, nĩgetha ndĩmuonage atũre muoyo. Koguo no nyende ũteithio nĩgetha rĩu ngĩhote kũrĩha mathirĩ macio, nĩgetha rĩu nake ahote mahote kwĩikaria na niĩ rĩu ngĩhote kwĩikaria, nĩgetha rĩu hote kũrĩha mũndũ ũcio thirĩ wake na niĩ ngoro yakwa ĩiganĩre. No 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 tuge rĩu rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, tondũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na your brother ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, tuge nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Na in case angĩkorwo he mũndũ ũngĩenda gũthiĩ na mbere na hihi kũmũsupport, haha nĩ kwĩhoya ũguo, haha tũtirĩ na thĩna mũingĩ mũno mwĩroreri, no kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo hihi ta rĩu mwarĩ wa ithe witũ harĩ na maũndũ manini tu matigaririe ũguo, na hihi ũngĩkorwo no ũrenda gũthiĩ na mbere na gũsupport mũciĩ ũyũ rĩ, no warĩrie Nyambura na namba ĩyo hihi twakũnengera. Twamũnengera namba ĩrĩkũ? Nĩ 0 kĩ? 0729 638. Na mũndũ ũngĩenda kũhe sister yaku wĩra, ithe tiguo? Thank you mũroreri, tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo, ndũkagerie gũthenga. Thank you, no tũrathiĩ na mbere. Wĩ mwega maitũ? Ĩ ndĩ mwega. Rĩu we tũgwĩtaga nyina waũ? Njĩtagwo nyina wa Damaris. Nyina wa Damaris. Kana Gladys Mũhunjia. Ahunjagia kanitha wĩtagwo Spiritual Revelation World Ministry. Niĩ ta gũkũ gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa mathuranaga nĩ mathurire, ngĩkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa tũmenyaga mathĩna ma gũkũ. Gĩcagi gĩkĩ? Gĩkĩ rĩu gĩtagwo gacagi ga White House. White House. Ĩ Rũĩ rwa Taram. Yetirwo White House nĩkĩ? Nĩ nyũmba ĩkoragwo harĩa ũguo, na nĩyo yarĩ ya mbere mũno rĩu gũgĩtanio nayo. No mbere getagwo gacagi ga Sauri yako. Gacagi ga Sauri, eh? Ga Sauri yako. Ga Sauri yako. Sauri yako tũgĩũka haha. Nĩkĩ gĩatũmĩtwo Sauri yako? Tondũ handũ haha rĩ, rĩu mũndũ okaga akaheo nĩ waira, ũkonio harĩa ũgwaka, ũgagĩaka kanyũmba, so hagakĩhana ta ũtarĩ na mũrori, nĩkĩo hagĩtagwo ũguo. Ũguo gũkũ gũtirĩ mũndũ, gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria ũngĩikara? No ũrio. Nĩ kũragio tondũ ta rĩu nĩgetha gũtuĩke nĩ gũgũthuranwo rĩ, handũ haha arĩa marĩ ho hatiendagwo hongererwo nyũmba. Tũtimenyaga gĩtũmi. No nĩ twerirwo hangĩgĩa na andũ aingĩ mũno hihi no hagĩe haro kana hagĩe ũici. Koguo hagĩtuĩka no nginya hathurwo andũ nĩgetha andũ acio tũmenyage mathĩna marĩa me haha. Na nĩ tũgĩikaraga na thayũ hatirĩ mbara. Ndona gũkũ nĩ nyũmba cia ndoro. Nĩ kũrĩa mũriũ mũtikanake cia mahiga? Tũtingĩaka cia mahiga tondũ tũtirĩ taitũ. Tũikaraga ũguo. Ũguo gũkũ nĩ kwa mũndũ kĩũmbe? Ti kwa mũndũ, nĩ gwa Gĩthũngũri Ranching Company. Na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtingĩaka na mahiga rĩ, ũngĩaka ihiga nĩ ũkweherio? Nĩ ũkweherio. Ĩĩ, tondũ tũtihetwo rũtha. Ũguo mũtihetwo rũtha? Tũtirĩ twetĩkĩrio. Ũguo nĩ kuonania nĩ ha mũndũ kĩũmbe? Ti ha mũndũ. Nĩ ha Gĩthũngũri Ranching Company. Nĩguo ndĩrenda, okay, nĩ hega. Rĩu rĩ, mathĩna marĩa makoragwo gũkũ rĩ nĩ ta marĩkũ? Tondũ ndona gũkũ nginya cioro gũtirĩ, ndona gũkũ nginya maĩ gũkũ nyotire kũnyota gũkũ, mũikaraga atĩa? Mathĩna marĩa me kũndũ gũkũ rĩ, handũ haha tũtingĩingĩrĩrio maĩ, tũtirĩ title deed. Haha nĩ mathĩna matheri we maitũ tondũ rĩu nĩguo rĩu ũguo. Na rĩu rĩ, kĩrĩa kĩngĩgiria tũheo title deed rĩ, mĩgũnda ĩno ĩtagwo ya Gĩthũngũri Ranching Company, ĩtuĩkaga nĩ ya ene. Nĩho nĩho gũkũragio ũkambia kuga gũtirĩ nene. Twĩragwo nĩ kũrĩ nene, no ithuĩ tũtiũĩ tondũ nĩ Waira watũrehire handũ haha. Waira? Waira nĩwe watũheire. Ũtige kũhũthĩra kiugo, wahota kuga hena rĩtwa rĩngĩ andũ matigĩciũragia wa Raila. Ti Raila. Waira wa Kamau. O Waira Waira wa Kamau. Waira wa Kamau. The holder uria wahũrũndĩte gĩcagi gũkũ mũgũnda ũyũ wa gĩtambaya. Niĩ ta niĩ hakwa ngĩaria hakwa ndathire handũ hetagwo Kahurũko. Ngĩmũhe thĩna wakwa nĩ gũkombora ndakomborete nyũmba. Akĩnjĩra njũke nyonio nĩ mũthuri wetagwo Mũkinya Nyeki ha gwaka. Mũthuri wĩrĩga gũkua nĩwe warĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ. Agĩũka akĩnyonia. So andũ aingĩ mokĩte na njĩra ĩyo. Na rĩu rĩ ũngĩenda kwĩra ta thirikari ĩteithie gĩcagi gĩkĩ atĩa? Rĩu niĩ ũrĩa ingĩra thirikari rĩ no ndĩkĩmerie matũririkane tondũ na ithuĩ twĩ wa Kenya. Ũndũ ta rĩu tũgĩikaraga nduma-inĩ tũtirĩ thitima. Rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ Rũirũ? Nĩ Rũirũ gũkũ. Ĩĩ tondũ ndona ndigici Rũirũ ĩ haha ũguo na kilomita nga 5 itingĩthira. Tũthiaga magũrũ. Mũthiaga magũrũ. Na mũcoke muge mwĩ nduma-inĩ? Twĩ nduma-inĩ tondũ tũtirĩ thitima. Na gũkũ gũkoragwo nduma ndungu mũno. Mĩkora yaingatwo yateng'erio yũragĩra gũkũ. Gũtingĩgĩa thitima gũkũ? Tũtimenyaga nĩ atĩa gũthiaga. Na mwĩ makĩria ma andũ aigana no ũkorwo ũkĩmenya? Tũrĩ aingĩ mũno tondũ ta rĩu rĩ twĩ makĩria aciari no tũkorwo twĩ makĩria ma andũ 40 na twĩna ciana citũ. Ta rĩu gũkũ kũrĩ atumia akũrũ mena mũndũ ta niĩ marereire o gũkũ nake ena ciana ciake aretwo cũcũ kana guka o gũkũ. Na kwĩ mũtongoria ũkaga gũkũ kũmũrora? Mũtongoria witũ nĩ Kabogo. Na hĩndĩ twendaga kũrutwo haha kũingatwo rĩ Kabogo nĩwe wokire na akiuga tũtikarutwo. No ti ene mũgũnda matũrutaga nĩ mũndũ ũmwe. Ĩĩ o aya ateti. O aya ateti. Ĩĩ ti ene mĩgũnda. MP wa haha gĩcagi gĩkĩ etagwo ũ? Etagwo Esther Gathogo. Nĩ okaga? Ndokaga. MCA etagwo ũ? Joe. Nĩ okaga? Ndokaga. Aya, sawa sawa. Thank you mũrori wa Njata ndĩ gacagi gaka nĩ wakĩona na gacagi gaka nĩ gekwenda gacere gacere andũ okorwo mũroreri wĩ Rũirũ kana wĩ Kiambu taũni kana wĩ handũ hetagwo prison haha ũguo ha thigari haha habungwa ũke ũrie gacagi ka Rũirũ ũke haha ũguo wĩyonere. Reke ngwĩre gũthiĩ nĩ kũhĩga. Tũgũcokereria rĩu tũkorwo tũkĩrĩkĩria tabarĩra ĩno ndũkagerie gũthenga. Thank you twacokereria rĩu Wacirũ rĩ. Rĩu andũ aya nĩ waigua maũndũ marĩa maheana. Mathĩna marĩa mothe maheana rĩ na tondũ wĩ mũndũ wa Ngai rĩ na nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra. Nĩma. Rĩu gũkũ gĩcagi gĩkĩ gĩcagi gĩkĩ we rĩ ũhunjagĩria o ĩria ĩno? Niĩ Martin wa Janet hunjagia gĩcagi gĩkĩ aka getagwo gacagi kanitha yakwa ina haha thutha ĩtagwo Mountain Glory. Woima Rũirũ ũkoya ngari cia Wataalamu mũico. Na nĩkĩo ndokire gacagi gaka nĩguo mathĩna mao manjĩrage na nĩguo ndĩmateithagie mahoya kũrĩa na nĩ nyonete Ngai tondũ nĩ ndĩmendete. Kwoguo rĩ we nĩ wakiuga mathĩna marĩa menao tondũ no igua nginya mĩgũnda ĩno yaheanĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Waira wa Kamau arĩ MP. Arĩ MP. Arĩ MP. Aca ti Raila. Arĩ MP wa Rũirũ na nĩ oĩkaine mũno arĩ Juja. Ya Thika Thika hĩndĩ ĩyo akinyĩte nginya Thika. Na reke tuge gacagi gaka rĩ nĩma nĩ kega tondũ niĩ nĩkangenagia tondũ kena andũ me mathĩna maingĩ na nĩ mokaga kũnjaria ona itarĩ mũtongoria rĩ ndĩ mũtongoria wa kanitha. Thitima maga gwĩkĩrwo nĩkĩ wĩ ta mũhunjia? Thitima rĩ gwatuĩkire gũkũ no nginya makona Title D na niĩ ndĩaiguire Uhuru oiga atĩrĩrĩ o nyũmba yothe kana nĩ ya ndaka rĩ ĩtia thitima harĩa kanitha-inĩ yakwa niĩ ndikenda ciũria ndikenda ciũria ndikanorio kĩũria tondũ nĩ njũĩ mũno aingĩrie thitima bora ũrĩhe thitima yaku na M-Pesa kwa power. Koguo niĩ wa Martin wa Janet ũgĩũka rĩu ndikuga atĩ gatirĩ ene gaka niĩ kanitha yakwa nĩ ngũikĩria thitima. Haya maĩ namo magakũreherwo makue kana nĩ atĩa? Rĩu gacagi gaka ka maĩ rĩ niĩ nyonaga andũ magĩtaherwo na mĩtũngi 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 niĩ ũhoro wa maĩ ndiũĩ no niĩ ndabatara nĩ maĩ rĩ githĩ ĩno ĩtagwo Kiambu County to harĩa rĩu ngũthiĩ niĩ ndĩhe maĩ niĩ nyigire kanitha yakwa mbona nĩ ndĩrarĩha harĩa he kĩngĩ kĩndũ kĩngĩ. President aratwĩrire atĩrĩrĩ o nyũmba nginya kana ya ndoka ĩgĩe thitima mbona nĩ ndarĩha kwapa koguo niĩ nĩ ngũgũithia na maĩ wĩkĩrĩre na maĩ nĩ ngũĩkĩrĩra maya mangĩ mokage thutha ndorio kĩũria nĩ ũkandwara kwa to the president nĩwe ũratwĩrire no tũkĩrungurwo maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ rekei tũtĩage athani aitũ niĩ ndĩ watho wa Uhuru thitima no nginya ngũithie. Thank you. Rĩu wone kana we mũhunjia kũihũria biũ. Aca ti kũiyũria nĩ maandĩko no nginya ndũmĩrĩre Ũrĩa ũrathana ũguo aroigire. Rĩu rĩ nĩ kũgĩ tũrarĩkia andũ aya aku rĩ mateithio na nĩ thengio tondũ wona nĩ mateithĩtio. Namba ciaku cia thimũ tũnengere nigetha mũndũ wĩ harĩa angĩenda gũkorwo agĩgũkinyĩra, ende kũmenya gacagi gaka, ende kũmenya kanitha waku, no oke. Ndamwĩra kanitha hunjagia Mountain Glory, wakinya Ruiru ũkoya ngari ya Watalam mũico, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 24 11 36. 0723 24 11 36. Na nĩ ndĩmwendete mũrĩ othe. Njata TV ĩrotũra. Amen. Amen. Na ithuĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũcokia ngatho mũno na bamĩrĩ ĩno tondũ wa Ngai kũmĩteithia ĩkahona. Rĩu ũrĩa tũngiuga no kũhoya twĩre Ngai nĩ thengio, na tondũ wĩ mũtungatĩri na ithuĩ nĩ weta acirika aku haha kanitha-inĩ magoka na arĩa me kĩjiji gĩkĩ moke nĩma maone kwĩna ndungata ya Ngai gũkũ. Nĩma. Rĩu no gũtũhoera tũkorwo tũkĩrĩkia. Ngai tũcokie ngatho. Mwathani Jesu Kristo, nĩ twoka rĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa mega na maũndũ manene wĩkĩte. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ witũ ũmwe ũkire gũcokia ngatho mũthamaki tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega na nĩ ũmũhonetie Ngai. Nĩ wega Jesu, ngumo na ũgoci nĩ ingĩgũcokera my father. Mahinda maya nĩ ndĩraririkana gĩikaro gĩkĩ tũrĩ ithe witũ mũthamaki wa Isiraeli. Ona nĩ ndĩraririkana gĩcagi gĩkĩ tũrĩ mũthamaki wa kĩgongona. Reke mũthamaki andũ aya matikemene ithe witũ mũthamaki we ũtũũraga mĩndĩ mũthamaki wa Isiraeli. Reke mone nĩ makwendete mũthamaki na nĩ ũmendete ithe witũ Ngai. Reke ihũa rĩrĩ rĩothe rĩnyite mũndũ wothe ũraigua na mũndũ wothe wĩroreire Jesu witũ. Atĩ mone we nĩ ũtũũraga muoyo tene na tene ithe witũ Ngai. Ona ndingĩrwo nĩ gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Njata TV mũthamaki wa Isiraeli. Baba ririkana andũ othe marutaga wĩra thĩinĩ wa Njata TV mũthamaki wa Isiraeli. Ona mwana Jefa TV nĩ ndamwĩtĩria maũndũ manene maũndũ ma tha ithe witũ Ngai. Mwararamie mĩhaka ta ũrĩa waramĩirie Jebesi mũthamaki, na guoko gwaku kũgĩaga igũrũ rĩake Jesu witũ. Ona bũrũri witũ nĩ ndĩraũnengera moko-inĩ maku ithe witũ Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ wendete bũrũri witũ mũthamaki Ngai. Ona mũthamaki witũ ũcio ũrathana ndamũnengera moko-inĩ maku. Ona mũnini wake Jesu witũ mũthamaki, ndũkanareke magetigĩra ũndũ na ũrĩkũ ithe witũ mũthamaki baba, tondũ nĩ ũrĩ matongoria nĩ ũkoragwo hamwe nao Jesu witũ. Ngũhoya maya manini njũĩ na marĩa itanahoya nĩ waigua na nĩ ũkũhingia o rĩtwa-inĩ rĩaku ithe rutwo na twacokia ngatho. Amen. Thank you handũ ha producer ũgwĩtwo Gathuru. Thank you mũno wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo producer na mũndũ wĩtwo Robert arĩ kũrĩa Anniversary Towers. Na ni Martin wa Janet, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga page ya gĩthima kĩa muoyo ĩgũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ. Kwaherini, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. Asanteni. Gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa.